thutha wa kamiti ya gĩbũrũri ya mĩgũnda NLC kuga nĩ kũrĩharia mahutĩtio waki-inĩ ũyũ. Tukasema kuna vitu inafaa ifuatane kisheria ndio uweze kupata ile pesa. Juu sheria inasema lazima kila mtu alipwe. Aidha umepanda nyasi, aidha uko na nyumba, aidha uko na udongo, lazima kila mtu alipwe. Sheria inasema everybody qualifies to be paid. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara nĩ orotete rũhonge rwa reri rwa Kenya Railways nĩ kwambĩka mĩhang'o ya waki ũyũ rũtagũkuruhania ene mĩgũnda ĩno. Thirikari ĩngĩenda kũgĩa na mũradi gũtirĩ mũndũ bataire kũhinga, no ũyũ nĩ tũkũrũgamia ithuĩ akorwo matikũrĩha andũ aya, no nginya tũmenye o mũndũ nĩ gĩthaka gĩake kĩigana atĩa. Nĩ ndĩraiguire mũtumia ũmwe akĩrĩra akiuga nĩ athikanĩte kũu, no nginya maheo kahinda matigoke kũmomorerwo mĩciĩ yao kana gwakĩrĩrwo magĩthiĩ kũragĩrio akuao. John Njoroge, ũmwe wa andũ 700 arĩa mahutĩtio, augĩte no hathara atigĩtwo agĩtara thutha wa irio ciake gũthũkangirio mũgũnda-inĩ wake. Kwa watu wengine ambao wameenda chini bila hata kujulisha serikali ya kwamba watu wanaendelea na kujenga barabara. Niliuliza swali nikaambiwa ya kwamba ati Kenya Railways hawajui hiyo mambo, ati ni surveyors. Tunauliza surveyors wametoa instruction ya kuondoa vitu vya wenyewe na kuharibu wapi? Na arĩa mathikĩte endwa ao arĩa marĩkĩtie kũhurũka nĩ mathĩtwo kũmathikũria na kũmathika kũndũ kũngĩ ta ũrĩa Scholastica Washeke aratarĩria. Watu wa Kenya Railways walikuja, walituonyesha corridor kwenye imepita juu ya kaburi ya mama yangu yenye tulimulaza last year. Sasa venye imepita the land yenye imetuachia kwenye tunaweza hamisha kaburi, first haina barabara yoyote, imefungiwa na leli na imefungiwa na mashamba cause it's a corner. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina. Igongona rĩa gũthaitha mũtĩ wa mũgumo mbere ya kũtema nĩguo kanya ka waki kana kũhe kanya waki wa barabara mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ rĩtabanirio nĩ ndundu ya athuri a kĩama. Nĩ igongona rĩtabanirio nĩ mĩhĩrĩga yothe kenda ya Ũgĩkũyũ arĩa metheretie nĩguo matigathahie kĩgongona. Nĩ igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Ngarariga gĩcigo mbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ndundu ya athuri ya kĩama. Igongona rĩrĩa riuma rĩa gũtheria mũtĩ ũyũ wa mũgumo na nĩguo kũhe kanya waki wa barabara ya kuma Maguo nginya makaburi-inĩ. Nĩ metĩkĩrĩte gũthengia ngiri iria ihutĩtie barabara na twina bahati gũtirĩ nyũmba ihutĩtie barabara ĩno. Ĩno nĩyo ĩrĩ matwaraga thĩinĩ wa taũni itũ ya Limuru, nĩyo ĩrĩ matwaraga Nairobi, na indo iria ciothe cirĩkoragio thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩ ritũ ciothe cirĩtwaragwo na barabara ĩno. Igongona rĩrĩ rĩtongoririo nĩ ũmwe wa thamaki na Agĩkũyũ Njathi wa Mbatia, ũrĩa ũtongoririe athuri a kĩama mĩhĩrĩga yothe kenda ya Agĩkũyũ na arĩa metheretie kwa ihinda rĩa thikũ kenda kũringana na mĩtugo na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nao ta magongona marĩa mangĩ, igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie na mahoya kũrĩa mĩhĩrĩga kenda ya Ũgĩkũyũ ĩthiũrũrũkire mũgumo ũyũ ĩkĩhoyaga marĩ na ngũrũnyũ kana maguta makĩhũraga mũtĩ ũyũ ta tha. Mĩhĩrĩga kenda ya Ũgĩkũyũ tondũ nĩ Mũgĩkũyũ arĩ na airĩtu kenda, nĩ kũrĩ tũtongoretio nĩ Wanjirũ nĩwe warĩ mũkũrũ, rĩu twatongorio nĩ Anjirũ na Mbũi Mohoro na Gacikũ na Cera, mĩhĩrĩga yothe nginya kenda yakinya nĩo makorwo magĩthiũrũrũka nĩ kũhoera mũgumo ũyũ. Ikinya rĩrĩa rĩrũmĩrĩire riuma rĩa magĩtemanga na harĩa hatemwo hakahũrwo na ta tharĩ ta njĩra ya gũthaitha mũgumo ũyũ. Tũgagĩthaitha mũgumo ũyũ nĩgetha ũkĩtĩkĩre kwehera na wĩtĩkĩre kweherio nĩgetha ndũkaneke mathara o mothe, tondũ mũgumo ũngĩweheria kũũtemwo ũtarĩ mũhoere andũ nĩ gũkua makuaga na nĩ tũĩ mũgumo ũyũ nĩ nyũmba ya Ngai. Na nĩguo kuonania ũtheru marĩkia makĩhaka ngũrũnyũ ĩrĩa yatigara, mambĩrĩirie na kũgũrũ kwa ũrĩo na kũrĩkĩrĩria na kwa ũmotho.
Mahinda-inĩ maya mothe mbũri ya igongona na ĩrĩa maugaga nĩ ya Ngai ĩrĩ o mwaki-inĩ no kũhĩa ĩrahĩa, kũrĩa ĩcinagwo nginya ĩgatuĩka mũhu, na no tũhĩĩ twĩrĩ tũtakĩrĩtie mĩaka 5 twagĩrĩirwo kũrũma nyama ĩyo ĩrĩa maugĩte nĩ kũrĩanĩra na Ngai, kuona tũtingĩkorwo twĩthahĩtie. Twĩtherie na arĩa me haha, nĩ mũrona kũrĩ athuri me haha na angĩ twĩkĩrĩte o hau ũguo matigakĩre na haha. Arĩa nĩ itũra rĩrĩ matingĩũka tondũ matiĩtheretie, nĩkĩo tũmaigĩte hau. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa athuri ya kĩama kĩa mwena wa Limuru Mbũgua wa Biũ, mũtugo na ũndũire wa Gĩkũyũ ndwĩtĩkĩrĩtie mũtĩ wa mũgumo gũtemwo, na angĩkorwo no nginya ũtemwo wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo igongona rĩa kũũthaitha, na kũngĩaga ũguo no ũcũngĩrĩrie mĩtino mĩingĩ itũra-inĩ. Tũgagĩthaitha mũgumo ũyũ nĩgetha ũkĩtĩkĩre kwehera na wĩtĩkĩre kweherio, nĩgetha ndũkaneke mathara o mothe, tondũ mũgumo ũngĩweheria kũũtemwo ũtarĩ mũhoere andũ nĩ gũkua makuaga, na nĩ tũĩ mũgumo ũyũ nĩ nyũmba ya Ngai. Kwĩrĩkanĩte mũgumo ũyũ ũkoretwo haha makĩria ma mĩaka 250, na ũguo nĩ kuga wanatabanĩrio magongona mangĩ, athuri aya makiuga atĩ nĩ gũgũtabanio igongona rĩngĩ rĩa kũrathima mũgumo ũngĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na itũra rĩrĩ, kũrĩa mangĩthiaga gũtabanĩria magongona. Kana haha Roromo hena mũgumo, mũthamaki no egũgĩũka tũmwĩte na hau arathime naguo mũgumo ũcio, nĩgetha ona magongona tũngĩtua kũruta no marutĩrwo hau Roromo, tondũ hena mũgumo naguo wa tene mũno ta ũyũ, no ũcio ndũrĩ handũ ũnyitĩte handũ ta haya ũrathiĩ bara, ũguo naguo no ũke ũrathimwo nĩ mũthamaki na ũthiĩ na mbere. Thutha wa igongona rĩrĩ kũrĩka, mũgumo ũyũ rĩu no ũtemwo hatarĩ na ũgwati o wothe kwĩyumĩria. Haha narutĩrwo magongona maingĩ matukũ ma na thutha, twanahoya kĩrĩra tũkerwo haha nĩ harutĩirwo magongona maingĩ, ona kũhoera mbura no hahoeirwo mũgumo-inĩ ũyũ, na nĩkĩo ũtangĩtemwo ũguo hatarĩ na mahoya, twĩre Ngai etĩkĩre wehere haha agũkũrie hangĩ, tondũ ndũhandagwo. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Warehe maendeleo andũ mathiĩ mathibitarĩ. Mount Kenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma mwanya megiĩ mĩikarĩre na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Gĩthomo gĩkĩ gĩgũtabanagio nĩ ikundi tiganĩte cia atumia, arĩ nĩ hamwe na amwe a arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri wa Ngũgĩ na ndeto ĩno. Nĩ igongona rĩgũtabanagĩrio taũni-inĩ ya Karatina nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa atumia arĩa matambũrĩkanĩte ta Daughters of the Mountain, rĩrĩa muoroto warĩo uma kũhe airĩtu a kuma kaunti citiganĩte cia Mount Kenya gĩthomo kĩgiĩ mĩikarĩre na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Kũringana na Wanjikũ wa Njũgũna, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mauma tabarĩria mũcemanio ũyũ, mwana wa mũirĩtu wa Ũgĩkũyũ nĩ ũrire njĩra, makĩria mũno nĩ kwaga kũheo mataro. Mĩario nĩ kĩnyitwo mbaru nĩ Pauline Njoroge, ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata wa rũĩ gũcokio mũkaro. Ndĩrona tigote ona nĩ kwaga kũmenya, na mau nĩmo maũndũ marĩa twaririkanio mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ twakĩarĩrio nginya nĩ mũtumia maũndũ megiĩ Ũgĩkũyũ na ũrĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ, no gũtirĩ ũndũ ũtakoragwo na kĩambĩrĩria. Today was just a start, na kwĩragwo kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, ũmũthĩ twambĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wanjirũ wa Mũgo akĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩa akiuga atĩ mbica ya mũirĩtu Mũgĩkũyũ nĩ yathũkirio, makĩria nĩ kwaga wĩkindĩrĩku. Nĩ tũkwambia gũcokia makinya na thutha, tũrore harĩa tumĩte na tũrore ũrĩa twagwo nĩ gũthiĩ na mbere, tondũ nĩ tũrathiĩ ũguo tũgayũkanĩte, nĩ tũrathiĩ ũguo tũtekũmenya utamaduni witũ na culture itũ na value cia rũrĩrĩ rwitũ. Kiuma all about ithuĩ kũnyitana ta rũrĩrĩ na gũcokia rũĩ mũkaro, tũcokerere mĩtugo itũ, tuikare ta airĩtu wa Gĩkũyũ o ta ũrĩa manyina maitũ maikaraga. Nĩ tuonete cases iria cikoretwo kuo bũrũri-inĩ atĩ mũirĩtu wa Gĩkũyũ eka. Tũrenda kũrehe another image ya mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ, tondũ mũirĩtu Mũgĩkũyũ nĩ mũirĩtu ũkindĩrĩte na nĩ mũirĩtu ũmenyaga nĩkĩ arenda na nĩkĩ areka mũtũrĩre-inĩ wake. Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma akiuga atĩ rũĩ rũgacoka mũkaro rĩrĩa gĩtĩo gĩgacoka, akiuga atĩ rũciaro rwa ihinda rĩrĩ nĩ ruonanĩtie kwaga itĩo na njĩra itiganĩte, makĩria kũrĩ andũ akũrũ. Nĩ gĩtĩo, kũheana gĩtĩo.
ukamenya mundu uyu ni wa rika riakwa uyu ti wa rika riakwa batie kumuhe gitio na kihana uu uria mureka mwina rika riaku ndungika ariho kana umwike ngirivotera Kameme TV kuma tauni ya Karati na cigo kia ubunge kia Mathirani kaunti-ini ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Nĩ thengio mũno makĩria Wahu wa Ngugi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nawe mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV ũngĩenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa Twitter ni @Kameme TV Kenya, na thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2182 na ngĩtambũra anini anyu Mĩrĩ Nginya, thengio mũno. Alice Njuguna, thengio muno. Juliana Mobi uratwirorera kuma Githurai 45, thengio muno makiria. Nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ, ndũgetikire gũbacia mitambo.